Thukuru itanyiheire ithano cia mwena wa Lamu ya ithũĩro nĩcio ikoretwo ihingĩtwo kumana na tharĩkĩra cia ekinaĩ iria ciũragĩte andũ makĩria ma 10 kiumia kĩmwe. Ĩndĩ rĩu komishona wa gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ John Elungata athanĩte thukuru ciothe irahingĩtwo ihingũrwo kiumia tũrorete nĩguo arutwo macokererie mĩhang'o ya mathomo. Kwa sababu hali imerejea kwa hali kubwa ile hali yake ya zamani katika hii sehemu ya Lamu West. Nataka wanafunzi warudi shuleni Jumanne. Alafu pia tumewarai maafisa wetu wa NPR, yani National Police Reserve, waende kule ambapo wamepewa kazi ya kufanya, kwenye wamekuwa assigned. Wasikubali kwenda kufanya kazi zingine ambazo si zile ambazo wamepewa kufanya na polisi. Wathoyo okete thikũ nini tu thutha wa minista wa gĩthomo George Magoha kuga ministry yake nĩrarutithania wĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo gũtigĩra arutwo othe arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩikarĩra igeranio cia KCPE na KCSE nĩ mona kanya ga kuona thengia wa thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri. As far as examination is concerned, examination will be administered to all children. Do not forget that the government has paid exam fees to all children, both in public and private schools, and that when we come to the assessment of those exams for that kind of area, we shall take into account the fact that there was that interference. Elungata akiaria thutha wa mũcemanio na komanda wa borithi wa gĩcũa-inĩ na komishona wa kaunti ya Lamu augĩte aikari othe arĩa marathamĩte mĩciĩ-inĩ yao rĩu no mambĩrĩrie gũcokereria kuona nĩ kũrĩ na mĩtaratara ĩgathĩkĩtwo ya kũgacĩrithia thayũ. Tumeweka mikakati mingi, tumekubaliana on patrols all through usiku na mchana, na pia tumewarai wananchi watengeneze neighborhood watch ya kumsaidia mzee wa mtaa na kumsaidia assistant chief kujua ni nani yuko baina yao ambaye si mtu mzuri. Kwa hivyo najua tukifanya hivyo tutakuwa tumemaliza shida ya Lamu West. Oho nĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩtambia mũhuhu wĩgiĩ tharĩkĩra ici nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũtũmĩte mĩhang'o ndĩgacokererie ta mũtugo mwena ũcio kuona aikari no marĩ na guoya. Tunaomba kwamba yule ambaye ana habari ya kumsaidia wapelelezi, kuwasaidia wapelelezi, wapeane habari kwa wapelelezi. Wasijaribu kueneza chuki, kwa sababu wakifanya hivyo ama kueneza habari za taharuki, wakifanya hivyo watakamatwa na watashtakiwa. Aikari a matũra ma Juhudi, Witho, Mashangoni na Kamukunji nĩ amwe arĩa makoretwo magĩthama mĩciĩ-inĩ yao nĩ ũndũ wa tharĩkĩra ici iria icũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 10. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.